Irianire rĩrĩa rĩkoretwo rĩetereirwo na njĩra nene makĩria nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya NASA nĩguo gũkũrana nũ ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũngĩtarĩrio nĩ kĩhĩri kĩnene kĩa andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtio mũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Na ihinda rĩa kinya mũtongoria wa kĩama kĩa ANC na ũrĩa nĩwe mũthundũri wa ngwatanĩro ĩno ya NASA Musalia Mudavadi nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa Raila Odinga anĩrĩirwo ta mũrirũkia wa bendera ya NASA, Kalonzo Musyoka ta mũnini wake, Musalia Mudavadi ta minista mũnene, na Moses Wetangula na Isaac Ruto ta anini a minista mũnene. Leo hawa ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, Isaac Kiprono Ruto, wao wote wanne wamesema Raila tosha. Hii ni heshima kubwa. Ningĩ atongoria nĩ maiguithanĩirie gũkagayana mahinya na gĩcunjĩ kĩiganaine wona akorwo nĩ makaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. We have come together as political parties, civil society, religious groups, student, youth and women organizations, trade unions, business communities under the NASA umbrella to take back our country. Fellow Kenyans, when I formed NASA, I never had me in mind. I had we in mind. Irianĩrĩra rĩrĩa rĩũkĩte thikũ igana rĩmwe rĩigĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio mweri wa ĩnana mwaka ũyũ, harĩa rĩu nditimũrano ya kĩũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro ĩno ya NASA na kĩama kĩa Jubilee ĩtanyĩtwo kwĩyarĩra. Nilisema one time na pengine mlikuwa mkidhani nilikuwa naongea tu kiholela. Nikasema mimi I'm prepared even to be a sweeper in a NASA government, provided mwananchi wa Kenya anapata heshima yake. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu tunaonana na Uhuru na Ruto Mundu. Tumekuja hapa kuambia hiyo nyama mnakula tunawanyang'anya mwezi wa 8. NASA ĩtanyĩtwo gũkarugũria manifesto yayo ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte, makĩria rĩu ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.